Tumesema tu come Monday. Kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania EACC nĩ ĩtabanĩtie mĩhang'o ya gũthomithia aruti wĩra wabici-inĩ cia ũheani wa kandarathi kuma honge-inĩ itiganĩte cia thirikari nĩguo gũtigĩrĩra nĩ marũmĩrĩra watho o ũndũ ũmwe na mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa maraheana kandarathi. Procurement method. So if that split Kũringana na mũnini wa mũrũgamĩri mũnene kamĩtĩ-inĩ ĩno Abdi Mohamud, kũrĩ na itanya rĩa gũcenjio kwa icunjĩ imwe cia watho wa kũrũa na ungumania, itanya rĩrĩa augĩte rĩrongoreirie kũhotomia mbara ya ungumania gũkũ bũrũri-inĩ. These particular sections punish is for an officer whose job is to manage public funds, not to follow the procurement processes willfully and carelessly. Those are the catch words. Now, what this bill intends to introduce is to decriminalize that particular action, which is very serious. Muhamud augĩte ndereti ĩno ya gũcenjia icunjĩ iria irĩ watho-inĩ wa kũrũa na ungumania harĩ ũheani wa kandarathi wa mwaka wa 2003 nĩ ũkũheana mwanya wa ũici wa mbeca harĩ ũheani wa kandarathi na kũheana mweke kũrĩ maabitha arĩa makuruhanĩtio kwĩrica mũtego wa gũikio ngono. Public officer whose job is to manage revenue and public funds, for example, like accounting officers, procurement experts, can just wake up and start a project without provision of budget. So that means then where will the money come from? If the money will come from somewhere else, then that is wrong as per the law. EACC yugĩte kweherio kwa icunjĩ ici gũgũcũngĩrĩria kũheanwo gwa kandarathi na kĩmenyano, ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ hatarĩ bajeti, ungumania wa kĩgĩna kĩa mũingĩ na kuongerereka kwa ũheani wa mahaki, rĩu makĩhinyĩrĩria mbunge kwaga kũhĩtũkia mogarũrũku maya. I think this particular amendment is not in good faith. It is meant to kill the fight against corruption when it comes to investigating corruption matters. Na harĩ ndeto ĩgiĩ ungumania kaunti-inĩ ya Siaya, Mohamud augĩte nĩ megũkorwo makĩrekereria ndũmĩrĩri ihinda-inĩ rĩa ciumia 2 ciũkĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeriĩ.